Thengia kambuni ino gukorwo mirwo ni thina wa kimbeca undu uria mitwaririire gukorwo ikihinga honge itiganite guku bururi-ini na nja ya bururi rimwihoko wa gucokereria mihango ta mutugo nduka-ini icio kirie gucokereria. Kwa hinda riri kambuni ya Tuskys ni yaniriire kurugamirira kimbeca ciringi mirioni 650 niguo kurugamirira motungata matiganite ari ni hamwe na mishara ya aruti a wira, marihi ma ukombori na marihi kuri ari mendagiria nduka cia Nakumatt indo. Ningĩ kambuni ya Tuskys ni yaniriire guteithĩrĩria kuhũthĩria thirĩ wa Nakumatt na mũigana wa mbeca itakĩrĩtie ciringi birioni 3. Kwa hinda riri thirĩ ũkĩgwetwo gukorwo kinyanĩirie gatagatĩ ka ciringi birioni 30 na ciringi birioni 40, mũingĩ wa guo wa ukombori wa nyũmba ũndũ ũmwe na arĩa mendagiria nduka ici indo. Kinyarĩria riu mburĩtwo warĩ mware gatagatĩ ka ene share amwe ya Nakumatt nĩ rĩendekithia rĩa Tuskys rĩa kũgũra gĩcunjĩ kĩa 51% kĩa Nakumatt ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ ũraiguithanĩrio. Kũrũmĩrĩra merĩkithia ma hau kabere ma ene share 90 kwendekithia mĩhang'o ya kambuni ĩno ĩrũgamio, rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Atul Shah nĩ andĩkithĩtie cira igoti-inĩ inene akĩenda kũneana ũramati wa kambuni ĩno kũrĩ kambuni ya PKF Consulting kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Peter Obondo Kahi. Kwa hinda rĩrĩ thĩna ũrĩa ũroneka gũkorwo ũhutĩtie kambuni ĩno na njĩra nene nĩ thĩna wa kombithania kũrega rĩendekithia rĩa Nakumatt rĩa kũheo thikũ 60 nĩguo yambĩke mĩbango ya ũrĩhi wa mathirĩ marĩa rĩu makĩrĩtie njano. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.